Muciini kwa Wambui wa Ng'ang'a itũra-inĩ rĩa Rwai mwena wa Nairobi turacemania na ũthiũ mũtuku wa mũtumia mũhinyĩrĩrĩku, meciria maingĩ makĩoneka gũthiĩ na mbere na kũmwagithia thayũ. Wambui atarĩirie atĩ acenjanirie mũgũnda wake wa Kĩbicoi kaunti-inĩ ya Kiambu na ĩka 12 mwena wa Mawĩngu Nyandarua thutha wa thirikari kwĩhoya aikari maheane mĩgũnda nĩguo kũhe kamweke kwarami gwa thukuru wa Kĩbicoi na ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ũkũrĩkanaga ta secondary ya Kĩere-inĩ. Andũ magĩkĩrwo matware mataitu D mao kũu cukuru, na rĩrĩa andũ magĩtwarire nĩguo twacokire tũgĩgĩtwarwo tũgayũkanĩtio andũ maita matatũ, amwe magĩtwarwo Kamae Kinari, arĩa angĩ magĩtwarwo Mĩtĩ Mĩingĩ na amwe tũgĩtwarwo Mawingu. Thutha wa kũheo maratathi ma kwĩgwatĩra mũgũnda wake mwerũ, Wambui na ũrĩa nĩ mũtumia wa ndigwa kũire mũgũnda ũcio wacokire kũhawa mũnicibo wa itũra rĩa Mawingu, ũrĩa wacokire kũmomora nyũmba ĩrĩa akĩire mũruti wake wa wĩra na kũmũtiga harĩ mũcingimanĩre nĩ mũtũrĩre. Athiĩ Nyahururu borithi tondũ Wanjirũ ũyũ nĩ anumaga, ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ andigithĩria angĩnyona njĩraga ndĩ mũkũrũ na ndironaga ũhana ũguo, ngakĩmwĩra ũkũrũ nĩ wakwa, tigana naniĩ. Augĩte na maratathi mothe ma kuonania nĩwe mwene mũgũnda ũcio, akĩongerera atĩ ũthuthuria wanatabanio nĩ honge cia ũgacerũ thutha wa ngucanio na cibũ wonanirie atĩ cibũ ndarĩ mũgũnda na abatiĩ gũthitangwo. Mũgũnda ũcio nĩ wacokire kũrehe thĩna hĩndĩ ĩrĩa cibũ ũcio headman ũcio nĩwe wacokire agĩtũtunya mũgũnda ũcio agĩtharia nyũmba ĩyo ya twakĩte. Nĩ ngucanio kuruhanĩtie mũthuri ũkũrĩkanĩte ta Gĩcũ wa Kang'arũ, mũthuri ũrĩa wacokire kũgũrĩra mũtumia wake mũgũnda ũcio thutha wa Wambui kũhatĩrĩrio nĩ mũrimũ wa mahĩndĩ, na ũrĩa ũkoretwo ahandĩte cira igoti-inĩ akĩenda cibũ wa Mawingu atacokirio makinya, nĩ kĩrĩa atarĩirie ta kuna kĩhoto kĩa Wambui. Mau nĩ twathire igoti-inĩ 2017 tũkĩ-apply cira nĩgetha Wanjirũ aingatwo, tũheo kũtonda ya kweheria Wanjirũ mũgũnda. Cira nĩ wathikĩrĩirio na cira witũ gĩteo nĩ igoti. Aya erĩ mahoete thirikari kũingĩrĩra ndũgamano ĩno ĩrĩa mahinyĩrĩirie thiĩte na mbere na kũhotomia kĩhoto kĩao, makĩria makĩenda minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kũingĩrĩra. Niĩ ndĩrĩ ona thĩna tondũ nĩ njiguagĩra mũthuri ũcio tha tondũ ndarĩ ahota kũingĩra mũgũnda atungate. Mwena-inĩ wake cibũ wa Mawingu Milka Wanjirũ agĩcokia thitango na njĩra ya thimũ, augĩte we ndarĩ mũndũ atunyĩte mũgũnda, akĩhinyĩrĩria mũgũnda ũcio ũkoretwo na ngucanio igoti-inĩ, na ũndũ mwagĩrĩru makĩria nĩ gweterera cira ũrĩa ũhandĩtwo kuo tuithanio. Ndanekwo investigations akĩenda kũbutithia mũtumia ũcio na investigations cikonania nditunyanĩte kũringana na sheria rĩ, njũĩ cira ũrĩa igoti-inĩ rĩ ndũ ĩyo nĩ contempt. Ũguo rĩu athiaga kwa media stations, no nyendaga ku play cool tondũ one day administrator niĩ njũĩ ndigũtunyĩte mũgũnda wake. Ingĩhoya ihoya Wanjirũ athengio mũgũnda ũcio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.